Controversial business lady na event organizer Kúria bũrũri-inĩ wa US Gacambi mena bishop ũrĩa mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Mugithi Dr. Bishop JJ Gitahi nĩ mahithũrĩtie gĩtũmi kĩa aini a Mugithi gũkorwo makĩimwo visa cia gũthiĩ kũina Mugithi bũrũri-inĩ wa US gũkũ makiuga atĩ hena mũndũ ũkoretwo ũkĩandĩka marũa kuga atĩ aini a Mugithi nĩ ambassadors a bangi na koguo makaimwo visa cia gũthiĩ Mugithi ũhoro ũrĩa ũringĩte Waithaka wa Aini na njĩra nene mũno kuona atĩ he is one of those people. Agikoro we haha na ni uramenya niki agikoya itu maraumwo visa ya guka USA Mugithi ne turathuthuria maundu maya niki gitumo tume marua embassy mamuini uradi kuhoya visa kaina ruraya uge ni ambassador wa bangi. How can you do that to an embassy? Who you want to know? Hapo hivyo nimechina Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, nĩgũkorwo tuna ciũria nyingĩ mũno kuma aini a Mugithi gũkorwo maki-apply visa cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa US na makorwo makĩimwo ũhoro ũrĩa ũkoretwo na kĩriga kĩingĩ mũno nginyagia gũkeyumĩria ciũria kũrĩa kwĩ Gacambi na Bishop JJ kuona atĩ Gacambi nĩ event organizer kũrĩa bũrũri-inĩ wa US nake Dr. Bishop JJ nĩ bishop ũrĩa mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Mugithi na show ya ũria JJ nĩ aratuĩkire wa kũhithũria atĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa aini kĩa mũndũ gũthiĩ kwandĩka marũa nĩgetha mũini wa Mugithi aimwo visa ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa US na hau nĩho drama ĩno ĩreyumĩririe na kũratuĩka atĩ hena mũndũ ũkoretwo akĩandĩka marũa embassy-inĩ ya US o rĩrĩ mũini wa Mugithi athiĩ gũtwara application nĩgetha akorwo akĩheo visa na akauga atĩ mũini ũcio nĩ ambassador wa bangi bũrũri-inĩ wa US ũhoro ũrĩa ũrehete gĩcanjama kĩnene mũno tũkona nginya Waithaka wa Aini one of those victims of that agĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ ciake na kupost video icio cia Gacambi na Bishop JJ kuonania atĩ nĩma ũhoro ũcio nĩ wama ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa Waithaka wa Aini arekereirie mwena wa Facebook ĩgiĩ ũhoro ũyũ nĩguo augĩte wũima kaĩ mũndũ no aigue ũruma kĩonuhu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa mwĩroreri ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ no mbere ya wandĩkĩte mawoni maku nĩ wega nyambe nguonie full video ya Gacambi na Dr. Bishop JJ makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ na nĩ wega bado ukorwo ũkĩnyandĩkĩra hau ũnjĩre hihi we urona nũ ũyũ ũrandĩka marũa maya embassy-inĩ nĩgetha aini a Mugithi makorwo makĩimwo visa cia gũthiĩ kũina Mugithi bũrũri-inĩ wa US. Agikoro we haha na ni uramenya niki agikoya itu maraumwo visa ya guka USA Mugithi ne turathuthuria maundu maya agikoro we no ugumanio no tũgũkũmenya na twakũmenya tũgũkwanĩka haha mtandaoni so nĩ tũrathuthuria maũndũ maya tũrĩ aingĩ mũno tũrathuthuria ũhoro wa maũndũ maya ya wĩmenyerere nĩ tũragwĩkwĩra tũragũkwĩra mpio. So, menyerera. We want to know. Niki gitumo tume marua embassy mamuini uradi kuhoya visa kaina ruraya uge ni ambassador wa bangi. How can you do that to an embassy? Who you want to know? We want to know. We want to know why should you write about me? We want to know. If or how Aini, we want to know. Yes. We want to know why Aini killed Abel. We have a discussion. I want to know why as a bishop I want to know why these our other bishops they have fought us. Na mwĩroreri ũyũ nĩ ũhoro ũtuthurĩte ndereti nene mũno gũkũ online andũ makiũrania hihi nũ ũyũ ũrandĩka marũa maya nĩgetha aini a Mugithi matigakorwo makĩheo visa cia gũthiĩ kũina Mugithi bũrũri-inĩ wa US. Ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu hii story tuendelee kusubscribe like share comment tuendelee kusonga vizuri. In the meantime it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.